Ni nyanake ciethaĩte na mĩũthĩ ciumĩtwo thutha nĩ maabitha a borithi magĩikagia ndogo ya gũita maithori. Ikundi ici igĩrĩ inyitanĩire kũhamũrithia atongoria a kĩama kĩa DCP mwena wa Ngoda, Kĩgumo, kaunti ya Murang'a. Atongoria aya mekwambĩte kũgĩa na njikaikanio ya mĩario gatagatĩ kao na maabitha a borithi arĩa megwĩthaĩte na indo cia mbara. Atongoria aya mekwendaga kũmenya nũ ũtũmĩte maabitha acio kũmagagia, no nao maabitha acio makiuga nĩ watho marakinyanĩria. Ngurutano ĩno ĩrerĩkana kũgĩa igũrũ thutha wa borithi kũgiria atongoria aya kwarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Ngoda. Macũngĩrĩrio ma nditimũrano ĩno nĩ andũ kũgurara, ngari cia atongoria aya cikĩhũrwo mahiga nyuguto hamwe na ũthũkangia wa indo. Niĩ ngari yakwa ĩhũrĩtwo rithathi igĩrĩ, na rithathi ũngĩona ngari yakwa ĩhũrĩtwo haha mwena-inĩ mũnyaka nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ gũthiĩ ũthiaga, ko ngari yuma stationary nĩ niĩ makũrorete. Na tũtirĩ ũndũ tũgwĩra tikũingĩria guoya, tũtirĩ twaria ũguo tũraria, tũtige kuga ũguo tũrauga tondũ nĩ ratũtũmĩra bũrũri. Tondũ akorwo rĩu thigari citũ irathwo nĩ ateti, ithuĩ nĩ tũgũgĩthira, no Ngai ũngĩtũteithia na igoti rĩu rĩũke matuĩrie mone ũrĩa kũrathiĩ. Atongoria aya mekumĩte igongona-inĩ rĩa kanitha-inĩ wa AIPC Christ the King Church Kahuro, kũrĩa mathiĩte na mbere gũkũmithia thirikari. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrĩ icera-inĩ bũrũri wa Amerika nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ gĩa borithi na nyanake kũhithũkĩra atongoria a kĩama gĩake, akiuga wathani wa kũigi ũterwo no ũrathiĩ na mbere, akĩenda nyanake icio gũikio ngono na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.